Andu eri mari thibitari na indo cia mamilioni ma mbeca igathukangio ni mwaki ituura-ini riri. Ithina-ini ria thiku 6 nyumba inya ni ihite guku ene magikuwa mwaki uraumana na thina wa transformer iria ikoretwo igicarika mwaki, na uguo aikari magekuwa ati ikoretwo ikiruta mwaki muingi gukira githimi, uguo igacina waya na indo ingi cia thitima na gucungirira kuhia kwa nyumba yothe. Transmission haria mwaki umite he handu hena thina, koguo twambe turorerwo atiri transmission ini ri niki kina thina. Ndio mundu ndiraiga ni mundu wacinire, no ru ndiga atiriri ni mawaya iria twina cio ri tutiikirite miberethi. Haya waya icio ri ni cia gwikira ki o uria citambagio, na ni kukoretwo na shortage thiini wa transformer ino, ni koretwo na thina. Aikari ni makoretwo magitetia kambuni ya kuheana thitima niyo KPLC na kumoria guka guthondeka mwaki uyu, no nginyagia riu matire maragia na uigiririki o wothe. Kuuma hindi yo mwaki ucio wothe wi guku ri ndi ndona andu a Kenya Power to tuhoragia mwaki tugagicoka tugagithie na tukamera transformer ihaha ri ni raruta mwaki, no tutiri tuona atiriri ati ni maroka gutwikira kaundu na kamwe kegie transformer iyo. Riu ni moritie KPLC kurugamirira hathara yothe iria irehetwo ni mwaki uyu, na orio gukorwo makinyihanyihia mwaki uria utambitio nginyagia micii ya aikari aya niguo kugitira mitino ingi ta ino kuhanika. Ona gutwika mitino ya mwaki ni thiete na mbere kuingiha guku bururi-ini, mitino ya nyumba kuhia thiini wa itura riri ria Kerwa na eka 5 ni ingihite na gucungirira aikari gutigwo makiyuria ciuria itiganite. Wa mbere kuria atiriri, hihi ni indo iria irahuthika thiini wa gwikira thitima nyumba njorue, kana ni aria maraheana thitima mwaki uraingiha na gucungirira gucina indo iria irahuthika nyumba na uguo kugwatia nyumba ici irumanirire thiini wa kiumia giki. Handu-ini ha Ino TV kuma itura ria eka 5 Kikuyu Kiambu County, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.